tukorwo tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo dini ya Ithiramu na muno makiria uria matabanagia kana watho wao wa ugai ni utwaranaga na constitution ya Kenya ugaga atia tondu rikana in the bururi witu wa Kenya ni kuri na wiathi wa gukorwo wi dini ni iriku kana wi mukristiano no ukorwo wi mukristiano no ukorwo wi muithiramu icio ingi major ni tukoni iriku no ni kuri katiba iria etabanagio bururi witu wa Kenya rather ni ikoragwo iheanite maundu mau mothe no hihi ri Ithiramu ni tofauti kana he maundu makoragwo mari tofauti nigetha wakimenya hiyo no gikihikira muithiramu kana ugikihikio ni muithiramu maundu mau mothe ugakorwo ukiroretwo tondu gutariria na rikana no unyitanire na ithwe haria thini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook page itu ugikorwo kiurio giothe ona mawoni maku na baito ya WhatsApp hau thi wa gicicio giaku no ukorwo ugitwariria nigetha atukorwo tugigithie na mbere oro wega na tugicokia aciuria ciaku no wa mbere ni gukimenyera wakiri muciri hari uria gitarie na magoti maito magitarie atia agitinda atia tondu ni njue mawakiri magikoragwo na very busy day tukimenya gitinda atia nigetha tukianiria nake wakiri wi mwega ndi mwega muno yes mwari wa ngetha watukeria ki kuria kwanyu no thayo na tugakena muno tondu mahinda maya thayo ni utwikite twamutigana mundu mwacoka kuonana ri ni kiama kia Ngai yes najua na maundu ma meburu witu ni ramona wakiri ni ndiramona na nganyitwo ni kieha muno ndona wa mbere andu magikua wa keri andu magithukangirio indo na wa gatatu andu gugakorwo na gukiruka kwa watho kuri andu aria tukihokeire nio maratugitira it's unfortunate na ni undu wina ruo muno na ni tukahona ri tondu riu haria turi aguraru na twanjirio kurwara gatene no mwathani ni gututeithia mwathani no nginya tuteithie na twaithio ona tukihangire bado tugisamania hafu na mwathani no teke to hope maundu ni mekwagira tondu kindu gia bata muno ni concerns kana mawendo yani maundu maria muingi ungikorwo kienda magathikiririo ndona tha ici mundu gwitwo governor Iguru akiuga ni marathikiriria ni marariria mbeu njithi na maundu matiganite ngakihoka ati well ni gukinyukio makinya maria makiagiriire tondu to gukiuga tu ni undu wa kuga mbeu njithi igakiariririo na maundu mao magakorwo magikirorwo ketuige icio kando cio tati no itihinyaga no twanda gikwira tukori horo wa kindu gigwitwo dini ya Ithiramu na ririkana bururi witu wa Kenya ni uri we ya there's freedom of worship there's that na ni kuri katiba iyo turagweta horo wayo na katiba ikoragwo ikurudite maundu mo uria agikoni ugai utafanagio ihoto kana kindu gigwitwo rights cia ciana marriage kana uria riria kwina kihiko andu maina ndigano uria indo igayanagwo na riu succession riria mundu atwika wa gukua kaingi ndio riria kituma twega mundu wa utwika wa gukua twiciragia muthuri no athuri nio makua mbere wakiri no mutumio nake no ahuruke no katiba ya bururi witu wa Kenya gutiri undu wothe utakafite in fact ona mawatho maria mekuo reke njuge bururi witu wa Kenya I think we have very solid laws kana twina mawatho ni mawatho marumu hakinya ni kurutithia wira njugwa he mamwe marutite mawatho macio na bururi ni marutithagio wira na twanaikara hathi tukandiria no ningi he mwena ungi tuonaga ta kwe lose no wo niguo gugitarie twari horo wa andu megwitwo Muslims yes kana Islam wa mbere thank you na thini wa bururi wa Kenya ni gukoragwo na kindu gitagwo watho wa ugai na watho wa ugai uyu niguo kwanza ugai ni maita meri kana tukianjia horo wa kugaya ri ni maita tuge no tugaye ta maita meri hena kiria kiragaywo na uria gikugaywo na uria gikuramatwo wona kiagaywo na githungu twina substantive process ya kugaya na the procedural process ya kugaya kana niyo administration uria indo icio ciagaywo ri cikuramatwo na cikuhuthirwo yes riu hari watho uria twinago thiini wa bururi wa Kenya watho wa ugai ni ugaga
ucio niguo watho uria ukuhuthika hari kugaya. Okay. Importance yoguo ni kuga atiriri, hena andu maugaga ni mekuhuthira unduire wao kugaya. Right, he. No riu watho wogai ugaga watho ucio wogai niguo wagire kuhuthika hari kugaya indo. Na maundu mogai mothe thiini wa bururi wa Kenya mekuhuthika kuringana na watho ucio o haria kana o nginya haria watho ucio uheanite kindu gitagwo exemption kana hagakorwo ni hathengetio kuhuthirwo kwa watho ucio ni watho ucio wenyewe. Okay. Koguo ni kuga atiriri watho wogai no uge atiriri watho uyu ri hari mundu uyu ri ndungihuthika kana hari ndungihuthika. Uguo watho ucio noguo witikiritio kuheana exemption ya hari utangihuthika. Na niguo heanaga nginya extent area kana haria hangikinya kindu gitagwo customary law ikahuthika kana watho wa unduire ungihuthika. Watho ucio wogai noguo ugaga watho wa unduire ungihuthika ri noguo cokaga ukauga watho wa aithiramu ungihuthika ri noguo cokaga ukauga indo cikugayanio aya nio mekugaya. Na giki nikio gikagaywo gwiciria mwirore-ini waririkane hau haria tuga kindu kiria kiagirire kugaywo. Yes, na wanatutariria uhoro wa ugai. Riu ukirora andu megwitwo ni cousins ni makuzo makuzo Muslim Muslim makuzo watho uria ungihuthika ni watho wa witagwo Muslim law kana Islamic law. So wao ni uheanitwo provision thiini wa katiba thiini wa watho wogai. Watho wogai niguo ugite atiriri watho wogai. Yes, hari kugaya kwa mundu uyu ri muithiramu riu niguo watho wao ni niguo watho ucio wogai ri noguo witikiritie watho wa aithiramu kuhuthika kugaya. Okay. Koguo ri muithiramu ri kiangunyite ni agayaga indo kana kuringana na watho uria uheana, as in ni mekugaya kiuithiramu. Yes. No ni kiria watho ucio uprovidetwo thiini wa watho wa bururi wa Kenya. Yes, tondu riu koguo ni accommodate tuge unduire wao. Yes, na nikio watho woga yugaga atiriri wakinya ni mundu muithiramu ri watho uria ukuhuthika ni watho wa Islamic law. Okay. Na gatiba nayo ni hetukitio guo nega set apart magoti maria magirie kuringana na kana kuigua maundu megie uithiramu. Na nikio matwaragwo magoti mao na nikio hau ukoraga twina kindu gitagwo Kadhi Court. Okay. Kadhi Court ino niwe idiraga na personal affairs kana maundu ma personal ma muithiramu. Ma nimo mariku akorwo ni undu wa ciana, akorwo ni undu wa ugai, akorwo ni undu wa divorce, digano. Yes. Akorwo ni undu wa nitwakiuga uhoro wa ugai na maundu maria mothe megemaine na witikia wa uithiramu. Gatiba ya Kenya ni ithondekete magoti maria mariguaga mawatho macio. Naguo watho wa ugai ri ugetikiria kuhuthika kwa watho ucio wa uithiramu kuringana na uria marigayaga. Curiosity ni aithiramu aikano ni kuri wa Islamic law. Yes. Ni kuri customary riu ri custom yao ri niyo iformaga Islamic law. Okay. Tondu riu mena kindu gitagwo Islamic practice. Okay. Riu tiga wa aithiramu ni hari andu angi mahetwo special laws, special na quote kuringana na watho wogai. Watho wogai ugaga atiriri watho hako ni kindu kiragaywo watho wogai niguo rihuthikaga except haria maheana aithiramu no mahetwo no mahetwo exemption ni watho wogai. Ni watho. Okay. Haya customary law nao ni hetwo kanya nona igakanyihanyihio he matura maria customary law no ihuthike kugaya ti atio kundu uguo kundu guothe. Aca Wai ucio nikuo watho ugite twinaguo. Okay. Koguo na by the way ithiramu ona nigucia na by the way it's interesting ni makona macira makiria maya ma ugai agama ni makoragwo me maingi no tutimonaga kaingi tore tuonaga ma kenjuge andu aya angi
kana rĩhetwo harĩa matamenyekaga. Reke njuge kaingĩ ũkoraga our brothers, the Muslim brothers na sisters, maũndũ maingĩ nĩ makoragwo mekĩrĩire ũhoro wa community, tondũ makoragwo ta community. Yes, ũrĩa maikaraga. Mandiraga maũndũ na community. Ona gwĩkinya atĩ cira nĩ watwarwo igoti-inĩ. Nĩ mageretie. Tondũ nĩ gĩkĩte macira mao maingĩ ma ũgai, ma ciana, ma custody. Nĩ akinyaga handũ makerwo ambei mũcoke na mũciĩ mwaranĩrie. Kuguo kwaranĩria kwao nĩ very strong nĩ ũndũ wa mĩikaranĩrie yao. Na ũndũire wao na mĩtugo yao. Rĩu mangĩaranĩria maiguane, cira nĩ ũthengagio igoti-inĩ na ũkeherio igoti-inĩ. Yes. Okay. Haya, watho wa ũgai rĩ nĩ harĩ ũrĩa ũtariĩ. Rĩu hakinya nĩ arĩa mahetwo exemption ya Islamic law ĩtariĩ atĩa? Rĩu yugaga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ applications, tondũ tugire hena kĩrĩa kĩragaywo na ũrĩa ũragaĩrwo. Okay. Rĩu ũngĩrora ta rĩu face ĩyo ya Islamic, hena kĩndũ kĩrĩa akorwo nĩ will ũrandĩka, nĩ maugaga ndũngĩandĩka will a third, more than a third, nĩyo ũtangĩhe andũ arĩa nĩ ĩya aku, andũ arĩa magire gũkũgaya no nginya mone kĩndũ gĩtagwo 2/3 akorwo nĩ will ũrandĩka. No arika nĩtwarire ũhoro wa intestate na testate. Ũguo ona no mathondeke will harĩ mĩtugo na ũndũire wao. No rĩu rĩ, akorwo nĩ ũkĩandĩka will, akorwo ũrenda kũhe andũ arĩa matarĩ ĩya, tondũ tugire ũkĩandĩka will no ũhe nginya andũ mũtetanĩtwo nao. Okay. Portion ĩrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ a third ya indo ciaku nĩyo ũngĩhe andũ arĩa mũtetainwo nao. Kũringana na watho wao. Kũringana na watho wao. Koco ti mũru. Okay, kuguo ndũngĩkĩria gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ a third kĩa indo ciaku atĩ rĩu ũgaĩre andũ arĩa mũtetainwo. Okay. Nĩ kũrarĩ na provision na nĩ thĩinĩ wa watho wao, illegitimate children kana ciana iria citaciarĩirwo thĩinĩ wa kĩhiko citiragayaga thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Really? No rĩu watho wa bũrũri wa Kenya ũkiugĩte wogai atĩ rĩu rĩ hena itua rĩratuirwo na nĩ tũkũrĩhutia, nĩ rĩra-address kaũndũ kau atĩ ciana iria citaciarĩirwo thĩinĩ wa context ya kĩhiko kĩu rĩ no cigae. Rĩu nĩ hararũngirwo. Hena watho. Hena itua rĩa igoti kuma Supreme Court. Okay. Rĩu nĩ rĩ igoti rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na itua rĩa Supreme Court rĩkoragwo rĩna hinya wa magoti mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kuguo rĩu rĩatua magoti maya mangĩ mothe no nginya matue kana marũmĩrĩre itua rĩa Supreme Court. Okay. Kuguo tene mwana out of wedlock ndaragayaga mũkui ona agĩkorwo ararĩ mwana wa mũkui. Na rĩu which is very odd tondũ acio nĩ makoragwo na but atumia na atumia o marĩa marehagwo matuĩkaga official. Okay, ona no marakoragwo na ithi. Na nĩguo mahetwo big room for making it official. Plus akorwo nĩ ũhoro wa tũngĩrora coka hanini na thutha ũhoro wa ihiko. Ithĩramu nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũthuri no ahikie atumia nginya 4. Okay. Na nĩkĩo tũkĩaria na gĩthũngũ ĩtagwo nĩ polygamous. Okay. Kuguo tene watho ũcio wa kũgaĩra ciana ũrakoragwo ugĩte atĩ rĩu ciana iria cingĩgaĩrwo nĩ ciciarĩtwo nĩ mũthuri ũcio okirasimu nĩ mũthuri ũkuĩte. Na rĩu kũrĩ atumia acio 4. Anyone else in the confinement ya the tondũ rĩu rĩ no nyende kwerethera hau hanini na getha mwĩroreri anyite. Yes. Cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ rĩ he ciana 4 cirarĩ in dispute. Okay. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia na mũthuri mahikanirie rĩ mũtumia ahikio rĩ makĩmenyana mũtumia ndarĩ mũithĩramu. Right, na nĩguo ndakũria. Mũthuri arĩ o mũithĩramu. Mũthuri arĩ mũithĩramu no mũtumia. Na mũtumia matanjĩtie gũikarania rĩ nĩ arĩ na mwana ũmwe. Okay, kuguo nĩ oka na mwana na ndarĩ mũithĩramu. Macoka magĩa ciana ingĩ. Okay.
Mandere yarĩ magĩte nginya ciana ici rĩ meka ũhiki wa ũrĩa ũraringana na ũndũire wa Aithĩramu. Does that qualify mũtumia gũtuĩka mũithĩramu rĩu? Rĩu nĩ officiate. Okay. Nĩ maũndũ nĩ mekorwo me official. Yes. Rĩu rĩ kĩũria gĩakĩũria atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ wagĩire ũtarĩ wahika. Okay. Ũguo nĩ kuonania wagĩire out of a wedlock tondũ wahikĩte. But the father is still the same. Watho wa Gĩithĩramu rĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo out of a wedlock ndagĩrĩire kũgaya ithe. Wedlock yarĩ nginya ũtekĩte kĩhiko. Ũtagĩkĩte kĩhiko. So the basis kana the question nĩ ĩroragia atĩrĩrĩ, na rĩu the only limitation kana kĩgirĩrĩria kĩrĩa kĩngĩtũma watho wa Ithĩramu ndũkahũthĩke kũgaya nĩ angĩkorwo nĩ ũrarehe kĩndũ gĩtagwo discrimination, nĩ ũrathitũkania na nĩ ũrageria kwaga gũteithia kĩndũ gĩtagwo the best interest ya ciana. Yes. Tondũ watho nĩ ũkoragwo ũrorete mũno interest ya ciana. Katiba ya Kenya article 53 nĩ yugaga harĩ maũndũ mothe megiĩ ciana kĩndũ kĩrĩa gĩkarorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo best interest kana nĩ kĩhoto kĩrĩkũ kĩega kĩa ciana circumstance-inĩ ĩyo. Na nĩ ciagĩrĩire gũthitũkanio. Rĩu igoti rĩraugire atĩrĩrĩ ciana icio rĩ nĩ ciagĩrĩire kũgaya ithe na citiagĩrĩire gũthitũkanio. Rĩu nĩguo igoti rĩraugire. Rĩu hau nĩ haraimire provision ĩyo. Atĩrĩrĩ ciana icio onakorwo ciaciarĩtwo nyina atahikĩte atekĩte kĩhiko rĩ nĩ ciagĩrĩire kũgaya ithe tondũ ithe nona nĩ Mũithĩramu na nowe ithe nĩ wega tũmenye andũ mamenye ũguo nowe ithe no ũrĩa wahikĩtwo nake ũcio ndekũgaya. Ũyũ wahikĩtwo nake ũcio ndekũgaya tondũ ũyũ tiwe ithe. But okay na nĩ njũĩ wana tũthereria he mũndũ no either ũyũ Mũithĩramu angĩenda kũmũgaĩra rĩu ekũmũgaĩra harĩa harĩ andũ matarĩ related. No amũgaĩre tũgire atĩrĩrĩ ũkĩrora kĩhoto gĩa ciana kũgaya. Yes. No ũgae tondũ ũcio nĩ mũciari waku. Yeah. Na to nginya wonanie nĩ ũrateithĩkaga in any way mũciari waku. Yeah. No ũgae tondũ nĩ ũrateithĩkaga kuma kũrĩ we koguo ũngĩonania nĩ ararĩhaga cukuru nĩ araheaga irio. Dependence. Yes, dependence. Yes. No ũcoke ũririkane kũringana na rĩ dependence twamĩaragĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa ũgai wa law of Kenya, law of succession. Ũguo akorwo nĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtahetwo kũringana na watho wao ndũngĩoya watho ũyũ wongĩ ũigĩrĩre harĩa. Koguo mekũhũthĩra watho wa Gĩithĩramu kũringana na ũrĩa wathanĩte ũhoro-inĩ wa ũgai. Kĩndũ kĩrĩa kĩgeri kĩrĩa kĩnene magoti na igoti rĩa Supreme Court rĩraroria atĩrĩrĩ harĩ gũkinyanĩria watho ũcio rĩ no tũkorwo nĩ tũrauna kĩhoto gĩa ciana. Harĩ gũkinyanĩria watho ũrĩa wa kuga atĩ mũndũ illegitimate ndakae kũgaya na nĩma nĩ ũronania aragaya ithe no nĩ tũ watho nĩ uga ndakagae hau rĩ angĩkorwo nĩ tũgũkinyanĩria ũguo rĩ nĩ kũhe hinya tũrahe hinya rĩ kana nĩ kuuna kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩa ciana. Okay. Tondũ ũrĩa main ugaga anybody wetanĩtio na mũkui as long as nĩ biological mena DNA yekwo thakame ĩrauma the same akondani. Aya gatiba ya Kenya hena kamũhari 27 gauga ndwagĩrĩire gũthitũkanio either nĩ ũndũ wa rangi waku kana nĩ ũndũ wa dini yaku kana nĩ ũndũ wa ruga yaku kana nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe kana wĩna wathe nĩyo ĩtagwo disability kana ũndũ o wothe. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩroragio igoti-inĩ rĩ ciana ici rĩ nyina rĩ agĩcigĩa ndekĩte ũhiki wa Gĩithĩramu no rĩu tondũ nĩeka rĩ nĩ megũthitũkanio nĩ ũndũ wa status ya nyina before and after kũmagĩa. Igoti rĩrauga
matingĩthitũkania na nĩ magĩrĩire kũgaya ithe. Okay. Na naho ngwenda gũkũria tondũ kaingĩ nĩ wĩkoraga andũ aingĩ tuge nĩ ta Nonsizi nĩ ndahikio nĩ whatever Salim kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũbatara nĩgetha ũtuĩke Muslim kamili tondũ ta rĩu rĩtwa rĩakwa nĩ rĩa Gĩkristiano nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũtuĩka Muslim kamili nĩgetha ũhikio nĩ ng'ania rĩ nikio hena bata wa kuwa sasa nimekuwa Muslim kinyi tondũ no nginya tondũ nĩ interest nikio reka wakiri no menya no wĩkore wendanĩte na anybody wendo nĩ mĩhaka yes nĩ ũbatara gũtuĩka fully kana gwĩka maũndũ kũringana na Gĩithĩramu nĩgetha at least wĩkave kĩnjuge ũguo rĩu gũgĩkinya extent ya ta formalize ta ũririkane nĩ tũugire ona customary marriage no ũmĩ formalize no ũthiĩ korwo registered rĩu kĩhiko kĩrĩa kĩa Islamic onako kĩregistrwo rĩ nĩgetha ũkinyanĩrie ikĩro cia gũgĩkorwo atĩ nĩ ũreka ũhiki wa Gĩithĩramu no nginya makinya na mataratara ihũthĩrwo na ũndũ ũmwe ũkũlan thĩinĩ wa judgment yo ũmwe wa andũ arĩa mahikĩtio nĩ hakinyire handũ onake nginya agĩcenjia marĩtwa make nĩgetha ma confirm na ũndũire na mĩtugo na mĩikarĩre ya Ũithĩramu akĩgarũra rĩu marĩtwa agĩtuĩka rĩu fiware Mũithĩramu nĩgetha ahote gũikara rĩu na mĩtaratara nĩgetha ahote gũikara na mĩtaratara na makinya all right kuo nĩ wagweta ciana of course nĩ kĩrĩa kĩragaywo na nĩ wari ũhoro wa ĩyo illegitimacy nĩ rathondekirwo rĩu na no nyende tena tũgwete rĩrĩ yes tondũ nĩ twarĩtie na mwĩroreri no waririkane nĩ twarĩtie rĩrĩ nĩ arĩ kwaya nĩ andũ arĩkũ me thĩinĩ wa bracket kana me thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa tũngiuga nĩo mekũgaya watho ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtie akorwo nĩ ta ciana rĩu ciana cia mũkui no akorwo e mũtumia kana e mũthuri no nĩ ciagĩrĩire kũmũgaya ciana ciothe ũtegũthitũkania kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake spouses no rikane twarigire thĩinĩ wa Ũithĩramu rĩ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũkorwo na mũtumia makĩria ya ũmwe na nĩkĩo rĩu watho wogai wa Ũithĩramu nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ metagwo spouses atumia aku no makũgae kĩtombe twĩkĩrĩire tũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ the main nĩ koragwo ĩheanĩte provision na nĩ watũtarĩirie ũrĩa nyũmba ĩgayagĩrwo rĩ ndui kana wa Gĩithĩramu ni the same kĩtombe twĩkĩrĩire nĩgetha tũke tũrie atĩrĩrĩ nĩ matiritagwo equally kana nĩ harĩ na ũrĩa Ũithĩramu ugĩte hena tofauti kĩtombe twĩkĩrie tũgathiĩ na mbere kwanĩria na mũndũ gwĩtwo wakiri Mũciri tũkĩaria ũhoro watho wa ũgai hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo dini ya Ithĩramu tondũ of course nĩ marĩ mawatho mao kũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe twĩna namba itũ ya WhatsApp hau no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook no kĩtombe twĩkĩrie tũgĩre nditi ndũkae kwenyegenyũra mũtambo moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarongoreria
ugethi wa mai kana water harvesting. Mai ni mageraga na mabarabara kana makanyitwo ni mabati magaitĩka thĩ magathie makora. Rĩu ugethi wa mai tugeragia kunyita mai mau tukumahifadhi handu ta ndemu-inĩ teno niguo mahote gucoka gutumika. Ndemu ĩno nĩ ya lita 500,000. Uguo ndemu ĩno tũngĩtua kuga in terms of volume ni matangi 50 maria manene tuga ma 10,000 liters. Guku kwari kundu very dry, ona kundu ona shade gutiakoragwo. Why here? Tondu undu umwe ni nyonete atiriri guku irio ni ithia na ihenya muno. Ndingirira gukorwo ndi guku tondu ni nyonete ucia bata wa gukorwo wina mai na gukorwo ruta rutunda ndamuteo. Murimi no ndimurie eke research yake kwanje. Urimi ni undu uri mbeca, wina mbeca andu matige kutikira urimi. Urimi ukirite nginya sometimes kwandikwo wabici-ini. Nyitanira na ithuĩ nigetha tumenye kugetha mai na to kumenya kumagetha ni kumenya kumahũthĩra na gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Tucokererie nĩ ithuĩ acio tũgĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Of course rĩrĩa twari ũhoro wa watho wa bũrũri witũ wa Kenya twendaga gũkorwo tũkĩũhũthĩrio kana tũgĩtaũkĩrwo na njĩra, cause law andũ arĩa maikaraga cukuru mũno na watho ti kĩndũ ũngĩhota gũthoma in between the lines, no nĩkĩo wakiri ũkaga gũtũhũthĩria mũno makĩria tondũ gũtuĩkaga ignorance is no defense. Tũngĩthiĩ igoti-inĩ uge niĩ rĩu ndĩratunyaga anga ndĩragayaga mũgũnda tondũ ndiroĩ anga nĩtwaigua nĩ kwamba gweterera ngakĩ utafungwa my friend. Na tũgĩikĩria nĩ tũkwaragia rĩu ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa ũgai hakinya nĩ ithĩramu, na because nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho wao kana nĩ ũndũire wao mũthuri gũkorwo na atumia ana. Tũkiuga nĩ akĩhurũka, haya indo ciake rĩu wakiri-rĩ igũkũ distribute atĩa, nyũmba ici inya igwĩka atĩa ikũgayo atĩa? Kũringana na watho wogai wa Kenya, yeah. The Law of Succession Act niyo heanaga mutaratara akorwo hena polygamous system. Aha. No rĩu kũringana na watho wa ũithĩramu-rĩ, one ciana cia male cia tũhĩ citigayaga ũndũ ũmwe na ciana cia tũirĩtu. Ciana cia tũhĩ cigĩaga more than tũirĩtu. Tũirĩtu tũgĩaga half kĩrĩa tũhĩ tũrona. Ũcio nĩguo watho wao. Horera. So that's the Quran. Yeah. I am struggling. You can see. I am struggling with that, but it's fine. It's fine. So imwana nĩ igayagĩrwo mo kana ikagaya nuthu, then airĩtu makagaya nuthu ya kĩrĩa. Ya kĩrĩa. Okay, haya. Rĩu harĩa atumia nĩ magayagĩrwo kana ciana ciao igayagĩrwo. Rĩu-rĩ property ya kĩndũ kĩa mũkui kĩoyagwo tarĩ whole. Rĩu aya moyaga to percentage. Okay. Akorwo nĩ mũtumia ekuoya an eighth. Okay. Of the property ya mũkui, all right? Ugakora ciana depending na nĩ ciana cigana. Aha. Rĩu nĩ maganaga na percentage. Okay. Twambe tunyite hau. Yes. So cia iria ciana cia for example, tuge nĩ atumia na is it 25 to make 100? Harĩ atumia mekũgaya maiganaine. Okay. Tũirĩtu na tuothe-rĩ share yao nĩ ĩgũkorwo iganaine harĩ tũirĩtu tuothe. Akorwo nĩ tũmwana-rĩ share yao nĩ ĩgũkorwo iganaine. Na ũririkane tugire atĩrĩ andũ arĩa angĩ magĩkorwo included-rĩ nĩ aciari. Share ya aciari-rĩ ĩkũringana na percentage kana kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte. Aciari magayagĩrwo kĩrĩa gĩatigara. Kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte. So reke ngũnyite wega. Haya, mũthuri nĩ etwo Salim, ke tũmwĩte Salim. Nĩ ahurũka. Ena atumia ana. Atumia mekwamba magaĩrwo equally kũringana percentage kĩrĩa kĩho, right?
ti ati nio mekwamba kugairwo aha kiria kiho kiria kiragaywo ri yes akorwo ni tumwana turia tugukorwo ho ri Yes. percentage ya tumwana ikorwo more na ya tuiretu by half. koguo ona wait kainjirie kiria giki koguo ri atumia mataragwo spouse koguo tiate mutumia kugairwo agaire nyumba yake Aca. othe maigagirwo metha iguru koguo makagairwo kurigana koguo mutumia na ciana ciake tiate maragaya undu umwe o mundu ena scale yake na percentage but the main one ni igayagwo pa nyumba aiko ndirahitia ti pa nyumba tondu tuga ni ciana iginya ciana ni igayagirwo I hear you tondu no ukorwo ringi ciana nyumba imwe ina tuhi tuingi na iria ingi ina turi atire hindi cingeiganana okay ni pa individual o mundu okay akorwo ringi nyumba imwe ina ciana igiri riu wagitara percentage akorwo ni kairetu na nyina percentage iria gekuheo akorwo ringi ina tu boy percentage iria mekuheo no percentage ya imwana ni iguru koguo ya tuiretu ni nuthu ya tumwana so your brother percentage iria ciari makona igakorwo ikaringana na kiria gigukorwo gitigarite wona aria me ena spouses ntwari horo na ciana riu na aciari no riu aciari magagaya kukiringana na kiria megukorwo gitigarite koguo hau ni haheanagwo okay exactly riu ri process iyo ya kiria gikugaywo ri watho wao wa Quran ni uheanite sheria gikugaywo uria cikugaywo o to uria tugire ndungihota kwandika will makiria ya a third two third ri uria kugayo heanitwo thiini wa Quran two third ya indo ciaku ni ta percentage ya indo ciaku heanitwo thiini wa Quran koguo a third ino yatigara ri koguo no uthure andu aku magae kana andu mutetaino so it's up to you riu we niwe ukwamura no ndungiheana makiria ya a third na riu tuge a third iyo ri ungigae korwo ndugete tuge ni wahuruka utari na wio na ndugete of course ndukiugete kugairwo koguo ikugaywo ciothe riu ri uririkane kari kugaya ri no ukorwo either na will kana na will akorwo testate ri ndugiandikite uria ukenda cigayo akorwo ndwandikite ri ithiaga the process ya intestate na hau niho muguthie Kadhi's court okay nigetha riu matiguthie okay of course it's different na Kadhi's court irutaga wira kuringana na Quran uria Quran yugite matongoragio ni Quran yes no ririkane tondu application ya Quran na mawatho maya mangi mothe methi wa gatiba ya bururi wa Kenya uguo hatiri hindi Quran na mawatho macio mangi mangikiruka gatiba wa bururi wa Kenya niyo gatiba no maundu macio mangi mothe angikorwo matirakiruka gatiba na ni kurarigano ni marekwo kurigana uria Quran yugite ni metikirikite ona higo ciao ikinyitani tugeko ni civil ni it's according to the urikane ako renda gwika civil umenye civil iyo irahuthira watho wa bururi ti watho wa mutigote mugothiko mugothiko utire munyo mutiete na age wanyu ni bururi wa Kenya ako wathie civil process ya civil okay akorwo wahuthira Quran riu ako wahuthira Islamic law riu ndukihuthira mitaratara na makinya mao let me ask ni kuri no tiganu wa watho kana watho wa ugai-ini wa ugai regardless uhiki uria wekire ni wanyithoria kuria tugo ndi muithiramu no twathie really I know it really happens ka twathie civil will it matter at riu ni tuko hakinya ni ugai tukugairwo na ni tuku exempt kuma watho wa ithiramu tuhuthire wa constitution ya Kenya aca tondu wathie Kadhi's court kindu kia mbere no nginya we witikire gwi submit kana witikire gwathwo kana witikire mitaratara na makinya ma withiramu mahuthike okay tondu area editamainaga na riu ri ni tugire gatiba ni itikirikitie kuhuthika kwa watho wa giithiramu hari maundu mao ugu aikorwo maundu maku
tuge to hiki wekĩire ũithĩramu-inĩ rĩ, yes, unless ndũretĩkĩra gũthiĩ gwathwo nĩ watho wa ũithĩramu, rĩu nĩguo ũngĩthiĩ magoti-inĩ maya mangĩ. Okay, haya, ona wathiĩ kũu, right, igoti angĩkorwo watho ona magoti macio no metĩkĩrĩke kana nĩ magĩrĩire kũhũthĩra watho ũrĩa wagĩrĩire ũkorwo nĩguo ũrahũthĩka harĩ dispute ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa igoti. Right. Okay. Nĩ ndĩrona nginya ciana adopted, tondũ nĩ njũĩ the main constitution nĩ angĩkorwo no taujuge nĩ adoptete mwana na agatuĩka wakwa legally kũringana na watho wa katiba wa Kenya nĩ mũgai, nĩ dependent. No wa ithĩramu nĩ ndĩrona hatirĩ kana gũthiaga atĩa ũngĩ adopt. Provision ya Quran didn't express in terms of the adoption, but no ukore watho wa uithiramu ri na adoption ri mwana uyu adopted no kurigana bado wa the system ya adoption, tondu tugire aikoro hari uhoro wa interpretation igoti ni rikarora na kiuria kimwe mundu uria mareka adoption moragio ri ni uramenya mundu uyu no akugae. Okay, yes. Riu iko ni witikirite ri thutha-ini ndungiuga atiriri ni ndi muithiramu ndangingaya tondu wana ni woririo no gitikira. Okay. Kuguo kurigana na adopt mundu agika adoption ni uragio maundu mau mothe tondu uroya responsibility very na majukumu na maundu mothe megie kurora na kurera mwana ucio tari we muciari wake. Uguo kiuria kiu nakio kiarehwo no nginya ukorwo nawe ni witikirikite kiku govern. Okay. In terms of contest tugakire hena situation ya kwina will kana mundu na nigwenda gukuria tondu ni njui kai otwajugire toigwa succession twasiumaga muthuri ni amanduka ndemo tuwine oti niko gathiite kai no gwiri athuri ni amathia mbere ndara ni muthuri wonanitie no riu ri there situations mutumia na ni njui watho wa succession ni ukuruhanagia na njui matrimony of course is different. Mutumia nake tondu ni njui atumia ni makuaga na ni njui under Quran ni kuri na provision iyo ri watho tari ati hakinya ni mutumia akwe na property the same tondu riu warora the same hierarchy twaririe ako ni wakua mundu uria wagie kugana spouse no menye spouse no akorwo either muthuri kana mutumia. No uririkane ri in the context ya Islamic law kana watho wa withiramu muthuri no ahikie atumia makiria yomwe. Yes. Aikorwo ni mutumia wakua tia ni atumia acio angi meguka gukugaya ni ciana ciaku na spouse yaku. Okay. Dieka ni turanyitana. Mutumia ni akua. Riu andu aria magirie kumugaya yes. Akorwo ena kindu gia kugaywo nona ni mundu wa mbere ni ciana. Ni ciana ciake. Na spouse watho ni witikiritie spouse yaku no ikugaye na aciari. Tukiarithia horo wa aciari. Of course yes. Okay. Na mekugairukira giatigara kuringana na kiria kiho. Yes. Ni challenges iriku wonaga riria ni njui na let me ask can this court you can gutafania there regardless of kana ni mari na mawakili mao as long as you understand the ko ne tuthiaga ni muthiaga ni challenge ni kiwonaga kaingi ni challenge yukagira digiuga ni challenge no hari horo wa matua hari horo wa matua ni mekirire muno kiria Quran yugite. Okay, all right. Hari horo wa matua maria maratuo ni igoti. Okay. Akorwo ni to horo wa reri wa ciana ni makuotaga Quran muno hari responsibility ya mutumia, responsibility ya muthuri,
uhoro wigie kurera ciana uhoro wigie uria Qur'ani yugite uhoro wa ukurire wa ciana nuona tu ni mageragia muno gucokia maundu udini-ini tondu urarikana haria ri kiria kira matongoria ni Quran uria yugite na mawatho maria mangi makiringaine na uruti wira wa kana uria maundu na mitaratara ya withiramu ikagwo riu haria ni ukoraga either ni mwatumwo kuri athuri ni mwathie kwi sheikh athuri a mwena uyu a udini athuri a mwena uria ungi mukaria mugakorwo na giikaro ni mekirire muno uhoro wa udini na unduire but akorwo ni ta kihoto ni mundu wothe ni onaga kihoto tara akorwo ni cira watwaro igoti-ini ni turi na makinya na extent iria yagirire ni akorwo ni wira urarehe watho wa uria wira uria wagire kureho mbere ya igoti ni uhanaine wa magoti maya mangi na wa Kathi's Court. Okay. Akorwo ni kihoto ndungi kihoto kia mundu wothe no nginya kifuatwo tondu ni tugire watho wa katiba niyo erehete Kathi's Court kana magoti maya uguo gatiba niwe heanaga mitaratara ya uria justice kana kihoto kingionekana gatiba noyo ina mitaratara no yitikiritie Islamic law kana Kathi's Court kana maundu ma megie witikio wao gutwarwo haria uguo ona gukorwo ni ana matua magituo ri no nginya maringane na maundu maria watho wa bururi witikirite na bado maringane na mitugo na unduire wa ithiramu. And of course maybe kiria ona ndaigua ta hiji gitangi sit right na nie ri ngamenya ati oni moy uguo ni meka nita by the time waraigua yani comfortable tondu tari waku wako tu sawa uguo akiriguo watho wako tu sawa wako tu sawa because papa boy child moranaga wabili aya ni tuonaga scenarios taruria kwina will ri ige challenge thini wa Kathi's Court ama ni cases nini muno process ya go challenge ni the same uria watutaririe ni the same yes haya haria ni gure ni kuri kiria kiragaywo na ni kuri the ugire atia administration process nikio kiuretha hakinya ni administrator atumia atuge amukuire neo no against kana ndurabingana na watho wa ithiramu no uhuthike no strict ako kiria kiragaywo okay na kuguo tukoragwo hi na tondu guku ni tondu wa gukorwo ngani mokire ngathiti-ini ni tuoniria ngani marahinganira mirango nganao nyumba fulani ni amete kurugami we don't see much of that gwiciria uria maikaraga ni uteithagiriria process icio ciao uria ngwirire atiriri maundu maingi mao ri ni macokagio na mucii hau niho turanagwo hau niho turanagwo ithe tuku na wona wacokio na mucii ni itua riria ria tuo ni metikagira gufuata itua riu tondu hindi ria horo wacokio na mucii na watho ungi it's equal no gutiri mundu reciria tariu ri watho tugaga na watho ungi it's equal no gutiri mundu reciria tariu ri watho tugaga watho ni kindu githiaga gicenjagia it's fluid gicenjagia o muthenya yes tariu itua riu rirarehirwo ni Supreme Court ri ucio ni undu utari watwarwo igoti-ini andu ni ucio ni undu utari watwarwo igoti-ini andu ni moi uguo niguo watho ugite riu unless mundu
watho wao wa Quran. ndũngĩ Mahũthagĩra matigicenjia. Okay. Rĩu kĩrĩa kĩngĩcenjio rĩ nĩ mawatho marĩa mathondeketwo marĩa marateithia ku-interpret kana kũhũthĩra Quran. thĩinĩ wa Quran affairs ciao. Okay. Okay. Na rĩu ĩyo no nginya ĩkahũthĩka ũkĩrora understanding ya ihoto cia andũ thĩinĩ wa gatiba. Okay. Okay. Kuo nĩ njũĩ na nĩ tũrĩ ũgatwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo of course tondũ divorce nayo nĩ different kuma kũrĩ succession na marito divorce yao wona wakorwo nĩwe ũrathiĩ gũtigana ndũrĩ na gĩtũmi ona he kanyamũ mũndũ aheagwo gako gata wahotwo wakorwo ndũrĩ na gĩtũmi ũgakumagario gapore gapore nĩtũrĩaria icio aya ũrĩa ũbairĩte gĩkorwo ndarĩ na gĩtũmi rĩ yakorwo ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma. Do they file for divorce? They do. Na nĩ njĩkĩte nginya nyingĩ mũno. Okay. Na kaumagario na kĩmanjĩka. Igoti nĩ kĩhana ta kĩmanjĩka kĩu. Nĩtũkĩringana na kĩrĩa gũkiuga heo. Kũringana na rĩu watho wao wa Quran. Okay. Kuo nĩ tũrĩ gatwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo divorce na hiyo rĩ indo ikĩgayanagio kana kĩwokĩte nakĩo. Rĩu kaingĩ nyonaga ta atumia o ta they don't really own, although ni mahinda ni maracenjia o to uguo ugire, times are changing a lot na niturona they're becoming very empowered. Kuo twi hau gwiciria hau gitagate-ini hau niho turi hau uguo. Okay. Ni ngatho muno wakiri hi ndiwe kahe kaundu ona twariganirwo to twahutia ciana twahutia kiria kiragayo twahutia administration he kaundu waigua twatiga kindu ingenda kugwetana na ni tuhuthetie. Yes. Ni kuga bururi wa Kenya ni wahitukirie kindu gitagwo gatiba. Na gatiba eno ri ni geragia kuhinga tumarima turia tuothe tungirehe kindu gitagwo uthitukania. Okay. Discrimination ya mostly ya kindu gitagwo mwana gitagwo ciana aha. Uguo ri nayo ni area andu magerete ikoretwo ikirorwo muno tondu ngirora ciana ni ciukaga ako ni uhoro wo Ngai ciana ni cikoragwo ho muno hatiri hindi ungikorwo ari uhoro wo Ngai na ciana citire involved. Akorwo ni uhoro wa support kana wa education na maundu maya magi ciana nacio ni cikoragwo cigificha muno. Akorwo ni uhoro wa property management ya property ciana ni cikoragwo ho. Akorwo ni urarora uhoro wa divorce kana ndigano ciana ni cikoragwo bado ho. Akorwo ni uhoro wa maintenance either thiini wa kiiko kana nja wa ciana ciho. Uguo igoti ndikigeria ku interpret maundu megie ciana. Okay. Hari kuhuthira wa watho o wothe ni watho wa unduire ni watho wa ithiramu ni watho wa gikundi kiriko kingio giothe kihoto gia ciana ni kigeragia kurorwo na njira nyandanduku nigetha gutikagie na muthitukanio wa ungihana wa muhiriga uriku kana wa mwena uriku kana wa njira o yothe. Okay. Igoti ni rigeragia muno kuona ritirageria guthitũkania ciana. Right. Gatho muno wakiri ni njui wi wakiri very broad ni utie maundu taciraga mundu angikuona ku. Yes, ithu no tuone kuria Consolidated Bank House iko Inange. Ngoi mukara bengi thini. Isa Consolidated Bank House iko Inange Street. Okay. Ogioka musi wa Nairobi. Suit 325. Yes. Ni ugutukara kau. Niguo. Asante sana. Ni mukore namba kana mundu erehe. Namba yako ya thimu ni 0704 259 382. Yes. 0704 259 382. Niguo. Wira ha miaka ikinyaga ndungikara utarĩ na namba ya wakiri. No, ndagĩko yothe no wekore okirwo you have the right to remain silent. Ruo kauria wakiri musi guko thiaga atia gakwira wekira nginya hau. Thank you very much. No tutigokienda maundu moru ma happen but again ni wega ukorwo mundu ange consult ke watho tondu ignorance is no defense. Ndo akinyara gwe ndiye ndoi
Ignorance is no defense. Na ndũngĩthi kuga ndũroĩ. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV reke tukinyie hau nigetha tukorwo tugikinyukia ikereka ria mohoro ma Kameme TV ma thaa imwe. Tuna nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tukinyaniria wakwa nĩ gũkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na mũhoreru na ũkorwo wĩhuire irathimo cia Ngai nĩ tũrĩkĩgia nĩ tuna tabarĩra ya kĩndũ gĩtwo Gen Z manifesto ĩragĩũka no mbere nda tukamba gũkorwo tũgĩthomerwo mohoro kũguo gakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega Gĩtono Ncizi mwarĩ wa Ng'ethe tuna nĩ mũthenya wa rũciũ. Urerorera Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.